Gĩathĩ gĩa President Donald Trump wa Amerika na President Uhuru Kenyatta kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ kĩrĩgĩrĩirwo kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Mamwe mamo marecukirwo arĩ nyota ya Kenya ya gũtuĩka mũmemba wa kanjũ ya ũgitĩri ũrũmwe-inĩ wa mabũrũri UN kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Kanjũ ĩno ikoragwo na memba 15, 5 ao arĩa nĩ China, France, Russia, UK na Amerika, itũra ciao magĩcinyitirĩra cirĩ cia gũtũra. Na mabũrũri mangĩ 10 marĩa nĩ hamwe na Cote d'Ivoire, Equatorial Guinea, Ethiopia, Poland na Sweden makinyitirĩra ũmemba wao kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Kenya inyoteire kũingĩra kanjũ-inĩ ĩno kuona atĩ ĩkoretwo ĩgĩtongoria mĩhang'o ya kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa Somalia na njĩra ya kũrũa na itoi cia Al-Shabaab. Kenya oroho ĩkĩoneka ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka itoi kuona ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ matharĩkĩra ma ihinda kwa ihinda kuma kũrĩ Al-Shabaab. Kũngĩtuĩka Kenya nĩ yaingĩra kanjũ-inĩ ĩno, ona gũtuĩka ndĩrĩkoragwo na ũhoti wa gũikagia kura, woni wayo igũrũ rĩgiĩ ũgitĩri nĩ ũrĩkuagwo na njĩra nene. Ningĩ nĩ ĩrĩkoragwo na ũhoti mũnene wa gwĩtia mbeca cia kũng'ethanĩra na itoi. Mũcemanio-inĩ wa ũmũthĩ, Uhuru aratuĩka erĩgĩrĩirwo kũmatha ũteithio wa kĩmbeca wa kũrũgamĩrĩra mbũtũ cia AMISOM iria ikoretwo ikĩng'ethanĩra na itoi cia Al-Shabaab bũrũri-inĩ ũyũ wa Somalia.